Irĩma na mĩikũrũko ya Murang'a hatarĩ nganja ĩracora mbica ya ũthaka, no rungu rwa ũthaka ũcio nĩ mothiũ ma ũira wa ruo rwa ngoro rũrĩa rũkuĩtwo nĩ aikari a Gĩtugĩ na Gakĩra arĩa magĩrĩire gũthama kũrĩa matũire metĩte mĩciĩ kuma marĩ ciana. Ithuĩ tũrahoyaga tũgĩkoma nĩ ũndũ wa andũ acio tũraigua marathikwo nĩ matuĩku, no nĩ ndĩraiguire tarĩ iroto andũ magĩũka kũnjĩra atĩ thame tondũ ũhoro ũcio ndwarĩ thĩinĩ wakwa. Nĩwona rĩu ingĩambĩrĩria gũthiĩ kũhoya nyũmba kwa mũndũ ndũngĩikara mũno tondũ nĩ ũkũmũnogia. Matũra mao nĩmo mahutĩtio nĩ ndariri cia ituĩka, mwatũka ũyũ rĩu ũkĩrigicĩria gĩcunjĩ kĩnene gĩa itũra rĩa Gĩtugĩ mwena wa Kangema, na gatagatĩ ga gĩthiũrũrĩ kĩu nĩ kwambĩrĩirie kũhoboka ũtonga wa mamirioni ma mbeca ũrĩa ithabu-inĩ rĩa kũrĩra thĩ, na ataaramu a rĩera maroiga atĩ gĩkĩ no kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ. Na nĩ ũndũ wa kinya mbura ĩno gũkorwo yoirire kumia Machi kĩambĩrĩria kinyanagia hau tũkinyĩtie ĩtegũtigithĩria, koguo thĩ nĩ hũnu maĩ. Rita rĩa mũico mwatũka ta ũyũ kũgũmĩra kaunti ya Murang'a na njĩra nene ũũ kwarĩ mwaka-inĩ wa 1961. Tĩri wa irĩma cia Murang'a, mũtaaramu wa rĩera mwena wa Kangema arauga atĩ nĩ ũrĩkĩtie kwamũkĩra maĩ ma kũigana na nĩkĩo maĩ maratuthũka nginyagia mĩciĩ-inĩ ya andũ tondũ tĩri ndũrĩ wa kũmatwara na ũritũ waingĩha gũkahoboka. Bũrũri ũyũ wa Murang'a ũkoragwo hana nĩ ihũrũrũka-inĩ, na nĩ ũndũ wa ũrĩa tũthiĩ tũtũmĩrĩte mĩgũnda gwaka kũrĩma na hihi kwaga kũhanda mĩtĩ gũtwara mĩri kũraihu, tĩri witũ nĩ ũkoragwo ũkĩnyua maĩ na ihenya mũno na ũkaremwo nĩ kwĩnyitĩrĩra. Twĩtĩkĩre gũthama mĩciĩ itũ, werwo ũthame ũgathama, tondũ mũndũ ũcio ũrakwĩra athame arenda kũhonokia mũgoto ũguo mwerũ nĩ Mr. Kuria. Andũ nĩ mambĩrĩirie gũthama na arĩa matambĩrĩirie gũtirĩ ũrakoma gwake nĩ wagagu wa mwatũka ũyũ kũrehe ngero. Ataaramu moigĩte atĩ ona gũtuĩka thĩna ũyũ ũrehetwo nĩ mbura, gũtirĩ na kĩĩranĩro atĩ kwara maũndũ nĩ makagĩra. Ndirĩ na kũndũ bangĩte, ndĩrona ndĩna kũndũ bangĩte gwa gũthamĩra. Riboti cia maobitha a rĩera iroiga atĩ mĩatũka ĩno ĩratheremio na ĩkararamio nĩ mbura, no riboti ya kĩeha makĩria nĩ atĩ itata rĩu rĩngĩ rĩhana ta rĩ hakuhĩ kũgwa. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kangema kaunti-inĩ ya Murang'a, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.